Kiuria gia kana wonjoria wa bururi-ini wambiriirie kwirugamirira kironekana gukorwo gitari kiragia na anja nyumukanu kuma kuri thirikari. Maabithaa ngathi ya iguru thirikari-ini makionekana ta mararia na mithia yeri ya kanua. Munini wa President Rigathi GACHAGUA uria uma igongona-ini ria kuumba thumbi arutwo a thukuru wa urigitani wa KMTC ni ateteire thirikari akiuga ati riu wonjoria wa bururi uthiete ucokereirie riri waguo thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya matamu ma wathani mwaka umwe muthiru, akiuga ati utonga wa bururi ucokereirie wega ni undu wa mitaratara iria thirikari ikoretwo ikiarira. The patient called the Kenyan economy was on life supporting machines. The patient now is in the ward and is showing good signs of recovery. All the organs are operating. We are facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. Hamwe na maundu maria GACHAGUA augite thirikari ni ikinyaniirie gukinyeria riu ni kwandika arutani matanyihire 52,000 kuriha thirĩ wa mbeca cia akũrũ wa mĩeri 8, kũgũithia thogora wa bataraitha ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgwa gwa thogora wa mũtu, gũcokereria ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. And we have brought down the cost of unga. We found it at 230 shillings per 2 kg to between now 130 shillings to 150. Once our revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. Igongona rĩrĩ rĩkũhanĩkagĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, kũrĩa nĩkuo GACHAGUA anĩrĩire kwa rita rĩa mbere thutha wa kũrĩa mwĩhĩtwa atĩ makũmbĩ ma thirikari nĩ maharu, na akĩaria ũmũthĩ nĩ acokereire ndeto ĩgiĩ thirĩ wa bũrũri, akiuga atĩ President William Ruto akorire thirĩ wa ciringi tiririoni 9.6 na atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa magoti marĩa maronganio gũkũ bũrũri-inĩ mararĩha thirĩ, na mĩario-inĩ yake Ndung'u araugire thirikari yambĩte kũhe ũritũ kũrĩha thirĩ o nginyagia gwĩkora na ũritũ wa kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari. We are clearing salaries with arrears. Okay, you know, just imagine that. President William Ruto did not acquire those debts. He has found them and they have to be paid. GACHAGUA nĩ okereire mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ũkoretwo ũtakũheana ũhoro wa ma kũrĩ mũingĩ wĩgiĩ makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie, na ihinda-inĩ rĩu agĩtetera thirikari kumana na kuorotwo nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kwambatĩra, akiuga atĩ thĩna ũyũ ũgũmĩire thĩ yothe. When the subsidy was stopped, then the PDL kicks in. That is price stabilization through the petroleum development levy. But if PDL does not have adequate resources and we think that the stabilization can be done, it has to borrow from the budget. Cost of fuel is high everywhere in the world. It's not a problem that is peculiar to this country. It is a global challenge that every country is trying to cope with. But for the local solutions that we are trying to deal with, we have made substantial progress. Kenya makoretwo magĩkaĩra thirikari matukũ-inĩ maica ikuhĩ nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra, na ngũrani ya mĩario gatagatĩ ga atongoria a thirikari ĩratiga kĩũria kĩa no ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkio. Na mambo itakuwa shwari na mabadiliko ya kiuchumi naendelea, na hivi karibuni Wakenya watafurahia. And I hope you bear with me and my colleagues at the Treasury and the totality of the government. We are all facing that crisis. Handũ-inĩ ha Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa WONJORIA.